mũtukanio wa mĩgambo itiganite iria nĩ hamwe na soprano, bass, alto ũndũ ũmwe na tena nĩyo igwĩkire nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi, ĩkĩinwo nĩ kwaya itiganite kuma mĩena ngũrani ya kaunti ĩno. Kihitahitano gĩa gwetha njorua ya ũini nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩtwarithio na mbere ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ, ikundi 38 ikĩonania taranda ciao ciĩgĩmaine na ũini. Kwaya ya kanitha wa PCEA Kahawa Farmers, Salvation of Army, kwaya ya kanitha wa Gatoleki wa St Peter mwena wa Rwai nĩ imwe cia ikundi iria itwarithirie na mbere mĩhang'o ĩno, o gĩkundi kĩrĩ na mwĩhoko wa kũhotana kĩrĩ kĩa mbere. I got so overwhelmed and I just want to back up all the time, and it's amazing time. I enjoy seeing different kind of people from different areas, so it's my pleasure. Mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabarĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi na ĩhanĩkaga oro mwaka, matanya arĩ gũkũria taranda cia mũingĩ. Watu kuja kuparticipate hapa, tulikuwa hapa day before yesterday, jana, kama Kawangware Church of God. So hatukufanikiwa kufika ile kiwango kupata hiyo milioni 2, but leo tumefika kushuhudia wale watakaopokea hiyo milioni 2. Tumekuwa na the young people, the older people participating in the competition, so I think it's a wonderful move. Mũingĩ ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ũkenereire monanio maya, onjoria arĩa megwĩkinyĩtie mwena ũyũ makiuga nĩ magĩire na mweke mwega wa kwendia indo itiganite. Biacara ti njũru no ti njega mũno tondũ rĩngĩ aini nĩ marathiĩ rĩngĩ maconcentrate na ũhoro wa kwaya, koguo rĩngĩ nĩ marakorwo rĩngĩ biacara ti njega na ti njũru. Na vile upande wetu sisi sasa ni Ramadhani, vile tunawatafutia futari, tafuta chakula ya kwa wale walifunga. Glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah, hallelujah. Gatagati-inĩ ga ikundi 38 gĩkundi gĩa Salvation Army nĩ kĩmwe kĩa arĩa marĩ na matanya ma kwĩhotanĩra kihitahitaniro-ini kia aini njorua kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Hallelujah.